Imwanashi Harambee Stars umuthi mumena ihinda riega gucemania na Deputy President William Ruto uria umaumirire hindi ya meharĩrĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Na thutha wa FKF kutetia thirikari ni undu wa kwaga mbeca, thirikari ni irekereire kimanjika gĩa ciringi mirioni 25 kuriha mathirĩ, na oho njamba ici ciĩrĩrwo kimanjika gĩa ciringi mirioni 50 ta kĩheo wona mahota ngucanio yao ya kiumia. All the monies now have been released by yesterday. A total of 25 million shillings is now available for you guys to prepare for this match. And all the other allowances will be paid. If you give us this win, the government of Kenya is going to give 50 million shillings to Harambee Stars. Captain wa timu ino Victor Wanyama ni oritie arugamiriri o ndumwe na thirikari gukorwo makirutanĩria na kurumbuia athaki gatene handu ha gweterera ndagika ya mwisho. Things like this, give us morale, but we hope that it can happen like earlier, and then we can focus just with the game. Ona kuri uguo Harambee Stars mogete bitika ya muthenya wa kiumia igakorwo ari kufa kupona gwetha tigiti wa AFCON mwaka ukite. I cannot promise the victory. I'm not a magician. I just can promise my player will give, I hope so, the best. Come Sunday is also a very big one, and we are aware of that. So we'll fight to the end and see what will happen. Harambee Stars arĩa marĩ thĩinĩ wa Group F no nginyagia makorwo makĩhota ngucanio ĩno nĩguo gũkorwo makĩongerera points iria marĩ nacio, ũndũ ũrĩa ũkamateithia mũno kuongerera mweke wa gũtungata thĩinĩ wa itaitano cia AFCON mwaka tũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.